Vito na beri sitano kai ayona ga korwe kaina ina na deda wana ga wana na ayona ga korwe kaina ina na deda wana ga wana na Goja, oh my God! Wewe goja. It was worth the wait. It was worth waiting for. Pia hii kioski watakopi. Are you ready? Best. Ndeba gokwira goko. Marora ta me matuini. Kai boyo. Wanya wendo wakwa Vito na beri sitano kai ayona ga korwe kaina ina na deda wana ga wana na ayona ga korwe kaina ina na deda wana ga wana na como hijae emotwale Vito besagi kamona njena siari emotwale Vito besagi kamona njena siari Tari ikiro jagura gatagati wa ithaka na gathemba. Ugithura u. Ikithura gathemba. Ikithura niki nikuraiha. Ni gathemba ndungigitunyu. Nigucokia. Ocio ke ni bateria station ka bateria tatagu kai guthia gatia guku mwathani turi ikoka we guku gutihatagwo mwathani aya nia iyo ni wallpaper niko atara oka ginya ai matire mathita guku gasto akoya ginya TV je nduka broker icio nyonjoro ni njohererie mwathani broker Stacy ariwe ha Gearman yes Gearsi gwetereire guku oi Gears nona ngeci cina senene ina ohoro Gearman karibu na itu kuiga mathaa tucenjirie taki ai akoto guthiri atia taru ni ri ndi mundu ngombe cia kobe bitani ngame Nairuta kilo 70 ngombe uyo kwa na mutika iwe hau anya sairwo ni kugukama so gapsairirie guku makosa cie maundu maingi muno ngecie maundu nowe ati thaa icio ni gukamite ngombe 50 jitini ngukama machine masini cie kiaja ndakama ikame ngombe nikakamona rutia wira magatengeria nderi ni ritera kinyeke ritari githuma media na hote vai ciraka mogorodi hote vai mwathani ona wendageria kambuni riko na mtambo tige kaire ndino goko ukite wega atia ni ngai ni ndokira wega ni ngai ya thakarai na gathemba ri wakaka ni muthemba u ni mwanake ni muiritu no kai araiga ate ne bia nacio ate no tingi ni bia ongi umosiringi ndongiona muiritu sokeri ringa bone kameme na siringi ayo kama munja utethetie muno rakaga kana gaito na uno wa digital uno wa kururia uyu uri uno ni mune siringi na maitho mucomore kameme anaragira rita cia ngombe akamocigana Jeraga bugu kuno wakanjana karibu sana thank you so much ni moikara muno ni tukumwetereire nitwacunga muhera ngeza cio chiruma na gechiko igatiriri andu acio ni woth riu ni ndirona ni woth
tondu ne makiri na mamilioni marathikiriria na ni akenu eni niguo goka meme ni kwega muno ruboro kameme rungani riri kumonjukirire ndo ya redio yakwa ni ndathikirira kameme na igwa nginya neimba agitheka nyumba othe maraiga kameme ati hau mukinyeire kameme kayo kamuhike au ni thikagiriria ni ngai ngiena ndingimenya ndirire Amodi araigua radio live atiriri no macaria atiri no amenya atiriri kai mundu hige kuguko inyuĩ no ya wana na guku kwa bari ya kinegeni wa macaria ithu ni tukuwi kana we mugaga kana nä kä wä kaga nä tondå ngietä ka ngå ire ndikaga nä mä aka niä ndä teigua å guo kä riganä ro gä athiä å guo kä å rä te wa macaria nä njä tagwo akärumba å kagå ra marigå kana nä kä wä kaga niä tamaka ndiendaga kå rutwo må gå nda ndiendaga kå rutwo må gå nda niä tha ici nä maå ndå nä njä tagwo gathemba wa macaria na nä guo nä gathemba nyendagia cai nyendagia cai reke nyambe ngå he ndora ciä haha aya nä kwendete må no wa macaria ndora nayo nä ndå ndora nä mbia cia rå raya inengia aya nä kå hana atä nä wakä rumba mwarä wa rå nja ndakwo reke ngå ire nä reke ngå ire nginya tå ri twakwa nä twahä njire ngä gå thikä rä ria nä ndiumaga hau gathemba hau nä ikaraga å gatå thamakagä ra njikaragä ra yarahingå rwo mbia cio tamuongerere ndakiuga atĩrĩrĩ nawe ũkĩnyue gacai nĩ wega mũno rĩu metamaga ndĩ mwetereire thigũkũ ngũrĩte mũtuo mũno no mwaka ũndehere bandarĩ ngima mũndũ oka agoka akangeithia marutĩra cabaci ĩmwe agacoka agandigĩra gacukari we kĩrĩa gĩtũirie nyamũ ya thĩ ĩtarĩ magũrũ nĩ ũgĩ we ũrĩa tũthikagĩrĩria ni mũno niĩ ndiumaga hau ũguo nginya tũri nĩ tũhĩnjĩte tũri nĩ twahĩnjire mwathani tũtirĩ na thĩna ndĩrakĩmenya nĩ mũgũka thigũkũ ndahere kĩng'otore mũndũ onyererie kĩng'otore kĩega nĩgetha ahote kũgũra mbũri nene nĩ angĩ gũkũ ũthikagĩrĩria gwa kameme wa macaria niĩ mawangenia ona ndiugaga wĩ mũraihu ũguo igondre mehu nĩ haithakorwo na iratũ maita maingĩ ndagerera na haribarori nda mũndũ anguatha anjĩra wĩ wa macaria o wĩna kĩratũ ndĩna raba we ndĩna tũraba twega mũno ona thogithi one kinya metha tuone ndĩna tũraba twega mũno macaria nĩ watũkenia mũno watũkĩria kĩ kwanyu kũrĩa rĩu rĩ no twĩre nginya maraiga atĩ ũhoro wa kameme na kũu rĩu anga nĩ watũririkana nĩ nayo mĩaka yaku no mĩthiu wa macaria witũ andũ kuga ndigũ cia ndĩ mahoretie kĩrĩa ici gũtirĩ ng'ombe he mahuti ũmũthĩ mathikĩrĩirie kũu nĩ mamwendete mũno no kĩng'otore gĩtarĩ na raini njega na kũu ũguo tondũ rĩu gũtirĩ mbura mbembe ihana itũngũrũ mũtũririkane mũno inyuĩ mwena gũkũ Nairobi mũtũririkane mũno tondũ rĩu umire ũkũ nyumire kũrĩa Gatanga kũndũ gũtagwo Kĩhumbu-inĩ andũ akũu ngũrire mũndũ ũthiĩte mũgũnda ũmũthĩ monjohere tu andũ arĩa magũraga iria hwainĩ matigeterere kĩndũ ndũgũkama gũtirĩ kĩndũ kĩrakamwo kũu ũmũthĩ one mwathani wa matu-inĩ karibu Nairobi asante sana gũkũ nĩkuo nginya Gatonyi akoragwo Gatonyi nĩ njũĩ wana mũigua nĩ ndĩmũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana nake maitho kwa maitho one on one nĩngamũmenya aya nginya Man Simon ndũmũiguĩte andũ acio othe hĩndĩ ĩrĩa ngamona rĩ ngamamenya othe no rĩu niĩ nĩ wanyita rĩu we nĩ ndakũmenya ona ndakũrora ũguo rĩ nguonete tũrathiĩ gũtwarana no rĩu nĩ ndakũmenya mũndũ arũmbaigire atĩrĩrĩ nĩahete mũgate ngahingũka maitho we nĩ mbia
Mbia ona ahikika maitho no ni oru muno ndu wa kanitha ri gukura itarutite wira ruta wira woi wa Macharia witu hamaritwo ni hana wa ndutha akuma kuria kihumbu-ini Gatanga akuma kwitikira mwathani gwata mahinda maya ni honokete ngaigua kumuturira na kumutungata nigetha akahe muoyo ningenete muno kiroko giki ni miaraho no ni tondu ni anyamukanitie na maundu ma thi na gatuma nyarare mbeca na maundu na fedha Wanga! Wanga! Kasongo! Wanga! Tuma mahoya-ini wa Macharia niwe iguru kia wira wa Macharia rugo ni njigua ngenete muno nigetha tondu muci ucio wa Sayuni ndungihota gutonya winyitithanitie na maundu mariku ni ndaregire muno kuhingicwo ni mbeca tondu maundu ta mau ni mahingicaga mundu akaga kuingira kundu mwathani ngia manene wakiona maito wanyu wa kaunti ya Gatanga ndamuona aturuga ati mate mbeca nicitumaga ki mbeca rimwe ubatani hoyo tu mbeca cio tungata uraringo kingotoro kahingo kamaitho icio nĩ cio tungata cia kuona cia kuruta thethi cio maundu maingi muno broka maito guona wakiona na ni muraihu agucukite taki uyu magucoki ni kwendwo ni Jesu ni kombatia thara akagucoka na gutire ndeto cia kwene atamenyaga wa Kevin uyu ani menopause ya muteithia ari mururu haya ndi menopause ya muhuthahuthio haya arari kindu kiuru na niguo tumwendete atiriri wa Macharia itura ria kwanyu ri maundu maingi muno ni tukimaiguaga guku kaigua Gatanga ina ndeto ni ta cia Karaiko ni uciguite ucio ni ndiciguite ona mutumia witagwo wa Kinegenio cithite gucithia ku haya mariga atia tondu gutire kindu nguku ni turendirie ciothe ati nguku ngai ona rirakomera irie ni ndirendia ndamĩendia na matumbĩ oro uguo ni guturikiria kwa mwene niki ndenda mbeca haya tondu he handu turathie murathie ku haretwo K-Fest ni riu kou haya ogoka uguo ngai ngoka uguo aca he kaundu ga gucenjio Asa wewe buna neno wako wewe ndo na hivi Georgette we ni hivi Georgette na ndega fura usiga sifoni yokoro ningecenjia ningekira kau heho ati heho na muratina ndo na gifura na gekira gikimata we na manyata uri watungana na mundu neno haca ino ne aguka ruko nikuo tureha banga na muratina ni ukanyua nayo wangirudi muratina ni ukanyua kana manyata we kanitha ye mucieni ngoka na guku we no we imani ground kure imani ground besa tuigetio guo cia kunyua ya kuriha mwakosa kuwithia nya we cia manini ni athikiriria cia ndo akwa tinie ndaiga no ni ugakorwo kuo ni ngakorwo ku mwathani we mwenyewe ngakorwo ku uguo na andu mokete ne to ni ngakorwo ngiendegia pa kwendia nduma hau bara haya ciandikitwo K-Fest Amaka we uhoro igi kingoto ri kwenda ukamenyererwo muno taru gutari mbia ni taru gutari mbeca koguo ugakinya tene gakinya tene wendie nduma nyambe nyendie nduma njoke nyonye mwago-ini uriku mwago-ini haria na ni 2,000 tu na no amenya korwo matikigurite no gukihandika *672 *70 hash oguo tu kaundu kahuthu na riu kainuka thaa cigana wa Macharia ngai kou kuinuka mucii kwa nini njugaga haya nduri muthuri eho no kituge eho no we nwe ugaga no kwa nini amukorogeire haya muthuri ndathikira riu ni ihoya riria ndatuire nario kai mwathani ni ukahe muthuri ugathikiriria ate gucokaniria nani kwaguo ri gutiri mundu uri mundu ahoire ihoya riake wacoka wakinyanirio mahoya maku ambiririe inegene okiambire kiuru ati ndwandakerire muthuri ona muhura burika no gwathika kweli asa ucio ni mundu mwega muno kono weraga ngai muno kito twatira mwathani ma ona ingikaiga ati ndakanacokie na rugu niguo gwathire koguo no ngiinuka rucini kana wage kuinuka guti mundu ungijuria gwakwa haya asa guti mundu ungijuria na rugu ni agoka
muthuri ni agoka ningumenya kana ni agoka no menyaga no digo kimwire ndie ng'ombe ndimurengere 2,000 tondu taici gutakire ni biacara ya ng'ombe broka ni we muthe mwagweta ng'ombe one murendi eriku ndina gaburia cianike hau uguo ni kena nä gaciarä maita maigana å guo aca nä gategwa wete nä gategwa koguo rwe nä tå kwaria nake na ndakekwä re ndirä miendia kä miendia mathaa maya ma må thenya hwainä-inä na ndå kana mä gerie baro kamigeria yake andågetha nyonera indo wa macaria aracoka taiga mbå kå u nä wanyita mbu ä rä a ngaiga njuge ng'ombe nä yaiywo icio kimi icio nä kimi wekaga gå gå tirä må ndå wä må hahä må ndå ngiuga nä mwana gå tirä må ndå wa cenene haha kå rä a kå thomaka tå conye kai gaka gaka nako wakebini we ndathå ra kå rä o njohi uti må ndå å cenene no ondeka hau ingänyua nä nduåkagwo ti mahätia makwa ti kwenda gwakwa koguo nawe atumia nä manyuire i akani ndoga mä mwena å cio kå u haya ndåretwo njiguä te ndä na må rati na atumia no ndärakå hete kä rä-inä kå rä a washrooms cioro washrooms nä kä ena ngai agä å kire nakä o ingä kå gä ra deposit wä ra wambie wehetwo mwena å rä kå wa cioro tahe ndora one ona gå tuhå ka takena ndå kaonia macaria ndendakuona mbia ngai wä ra wambia rä naweza enda tafadhali wä ra no wambie thaa ici nä Saturday nä å hoe imani wega nä ndarä hå ira haya nä tå ragä thiä te kå gå cabä no å yå karithuä tå rabanga niä ndä mena na rä u nä å goka na må thea waku å gathemba ikanirie må ndå wa thä nä kwä yaria ndå rä må thuri gathemba nä ndä na ngiri ndiä agä tie na arä a ndamä ikia no mä rutwo ngä enda opportunity ona å gathambä ri cioro na njohi njohi ya atumia nä ndä na wä atumia nä mambirie agä ndä ha mabanga ithuä tå honoka honoka ningä rä kå rä a nä wä ti kanitha o rä a twerio ta kanitha akwa ä må ranga må ranga kå harä a kä harå kä harå gatåndå baby Ndongi wa mathabu ovulation kaijũke zima hiyo kitu mwathani atiriri broka ona tutanathi muno ri ndona hena ndora iraheanwo nawe nä å renda kä ndå ndingä maini ai we å kä rä broka wakiuga no twendie speaker gå kå ndirä ona kä tha ici ndirä ngai na ndora ngå kuä ire wa macaria nä we nguonete ta maitho make na mä aka nä mä thiangu rä u ciaku nä cia gå kanyua kana ici nä tå ndarä kä ha nä ngå hå rä ra ngamaå na korå tå gå cira nake ngamaå tondå må rabanga atä a ngamaå rä nä må rata wakwa ena gathirä ndä nako gake tå kwari nake baadaye gathirä no ti handå å rakä må tunya sure sure of course sure I mean why would I indi gutia thendi tondu ngiacie rohoyo muno ni njari ro hitaki ndago njarahi no njare cia kumadu ozi yakwa ena mandurenda eke mitambo ya mbere ngo njetie ciakwa